Mwangi niwe mugeni witu muthenya wa mothe tukorwo tukiarĩrĩria maundu maria magikoretwo magithie na mbere no ririkane kambuni ya wendia wa migunda kambuni ĩtagwo RWK Investments aya nĩ maragwĩtĩra mũgũnda o haha Kiambu County Juja Farm thutha wa the shopping center ndagĩka 10 peke yake kuma Thika Super Highway gũkũ nĩkuo maragwĩtĩra broti iria magaĩtĩra mũigana wa 50 by 100 kwĩ maĩ gwĩ thitima nĩ mekĩte maũndũ maingĩ na wega wa kambuni no matigũtwaraga kũndũ oro ũguo magũtwaraga kũndũ ũngĩthiĩ wambĩrĩirie project yaku ya mwako mendaga we watwarwo mũgũnda ũtige gũtuĩka atĩ nĩ mbeca ciaku waimbĩka tĩri-inĩ ciaikara oro ũguo he kũndũ na he mũndũ wagũrire mũgũnda no mũgũnda ũcio tũiretwo eterera he maũndũ mekĩkaga ũkerwo harĩa nĩ hakagĩa itangi no itangi rĩu ikarĩte mĩaka 10 rĩtarĩ rĩakinya ũgakorwo nĩ ta mbeca waimbĩkire yes toru gũkiumbĩka no he mũndũ ũrenda kũgũra mũndũ handũ maũndũ maya mothe marĩkĩtie gũkinya RWK nĩguo mekaga makũnengagĩrĩria mũgũnda handũ maũndũ mothe marĩa ũngĩenda makorwo marigicĩirie mũgũnda waku kana mũciĩ waku maũndũ macio marĩkĩtie gũkinya nĩkĩo managũtwara haha Juja Farm gũkũ nĩkuo marendia 695 na magakwĩra mbeca ici no ũrĩhe kahora kahora no na mũno makĩria magakwĩra atĩ we warĩha ciringi 100 no wambĩrĩrie mwako waku kahora kahora ũgĩakaga ũkarĩhaga mũgũnda bata nĩ wambe ũkorwo wĩigĩrĩire ciringi 100 gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa bata tondũ kũrĩ mũndũ ũgũraga mũgũnda ateng'eretio mũno nĩ maũndũ no rĩu harĩa warĩha ciringi 100 magagwĩtĩkĩria akaga nyũmba yaku kana kĩrĩa ũrenda o kĩrĩhaga mũgũnda kahora mahũrĩre thimũ namba nĩ 0769390606 0769390606 wakiri wĩ mwega rũcinĩ rũrũ Ndĩ mwega mũno Gatonye thank you so much my brother Gatonye na Bishop Ben kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩregaine twekanya gaka kũmũcokeria ngatho nĩ kũnjĩta na by extension Media Max na by extension Kameme FM asante sana njoe kanya gaka kũgeithia Kenya harĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri nja wa icigĩrĩra cia Kenya aikaria kũrĩa gwitũ county ya Murang'a constituency ya Mathioya Odia Kĩruka Macharia na Gĩtugĩ na aikaria kũrĩa gwitũ itũra rĩa Koramananga ndĩmageithie na ndĩmakaribishe harĩ ũthathuri wa ũmũthĩ wa gĩũteti na wa kĩwatho asante sana wena maũndũ maingĩ mũno tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ na of course tũkĩambĩrĩria na ndeto ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩnene magoti nĩ tũkoretwo tũkĩona nditimũrano mawakiri mothe makoretwo kũrĩa na no tũratanya atĩ maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa magoti-inĩ Deputy President Mũhagũre nĩ arĩkĩtie gũtwara macira ma gũkĩrĩra jaji arĩa marathikĩrĩria cira wake igoti-inĩ rĩa appeal ũguo nĩ kuga cira ũrĩa hasa wĩ igoti-inĩ na ndũrathikĩrĩrio wakiri nĩ ũhoro wa ma na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha na ti kahinda karaihu nĩ ndakwĩrire ihenya rĩrĩ rĩa kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ mahenya maita merĩ he ihenya rĩkuhĩ na ihenya rĩraihu ihenya rĩkuhĩ nĩ rĩrĩa twarĩ kũrĩa ũguo thĩinĩ wa bunge ya National Assembly na kĩndũ gĩgwĩkwo Senate na makĩrĩkia impeachment process na rĩu kuma hau nĩ tũkoretwo na ihenya rĩraihu rĩrĩa nĩ rĩa magoti na nĩ ya magoti nĩ rĩgũthiĩ mũno tondũ olongĩrora macira marĩa tũhũthagĩra kũrongorerio kone public participation na nĩ ndamagwetire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kĩwatho twĩtaga locus classical kone ta wa BBI wathire mĩaka 4 cira wa mũndũ ũgwĩtwo Martin Wambura former governor wa Embu wathire mĩaka 3 koguo ihenya rĩrĩ ũrĩa rĩambia nĩ ihenya rĩgũkorwo rĩrĩ raihu mũno na ihenya rĩrĩ rĩambirie kĩhũthĩra ndagĩka ĩmwe immediately mũnini wa mũtongoria wa bũrũri atuĩka impeached kwĩ mũthenya ũcio wa Thursday na mũthenya ũyũ ũngĩ macira nĩ mabairĩtwo merĩ kũrĩa ũguo before Honorable Justice Mwita Chacha na mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa ũguo Kĩrũgũya Richard Mũruru Mongo na makĩruta kĩndũ gĩgwĩtwo conservatory order kana order ya kũgeria kũrũgamia kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na indo ingĩ ndageria gũtarĩria gĩgatiba different orders kwĩna injunctive order kwĩna conservatory order na kwĩna iria twĩtaga stay order rĩu ũhũthĩtie order icio nĩ ndũ rĩu ũtũhũthĩirie wega ũtũhete ta 77 ndĩmũhũthĩrie nĩ atĩrĩrĩ okorwo ta stay orders nĩ hĩndĩ ya wathiĩ court of appeal na waheana notice atĩ nĩ ũrenda no maigua ngathĩ ĩmwe ya igoti ta high court wathiĩ court of appeal igoti rĩa court of appeal uga rĩrĩa mbarĩ arũgamia itua rĩa igoti rĩa high court upon gũthikĩrio gwa cira nayo injunctive orders rĩ nĩ ya kwamba kũrũgamia kaũndũ gatikambe kũhanĩka
ta hĩndĩ ĩrĩa kamwĩra impeachment yekwo Senate nĩ mageragia kũrũgamia Senate ndĩkambe gũthiĩ na mbere na process ĩyo na conservatory order gĩgatiba nĩyo order ĩrĩa strong mũno kona ya hinya mũno tugaga order ĩyo ĩhana ta kĩbĩrĩrĩki ĩthiaga ĩthiũrũrũkĩte ta 360 degree order yũkaga kũrũgamia kaũndũ kanathiĩ na mbere kaũndũ ke hakuhĩ kũthiĩ na karathiĩ na mbere thaa ici na kaũndũ ke hakuhĩ kũ happen in future koguo nĩ kuga ĩrĩa yarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chacha Mwita kũrũgamia implementation ya resolution ya Senate yokire kũrũgamia icio na ũgakũrũgamia kaũndũ karĩa karĩ gathiĩ na mbere na kaũndũ karĩa karĩ goke karĩa karĩ ga swearing in karĩa kahihi kabangĩtwo gwĩka happen thutha wa impeachment no mwaka ũririkane atĩrĩrĩ kwĩ mweri 18 tũkĩroka Saturday nake mũndũ ũgwĩtwo Attorney General me National Assembly na nĩ mathire nao magĩka cira kana application and ĩrĩa twĩtaga certificate of urgency kana cira ũthikĩrĩrio hinahi wa kuga nĩ tũrenda orders ici cirahetwo nĩ Chacha Mwita cia kũrũgamia ũrĩa Senate yakoretwo yatua na iria cia mũndũ ũgwĩtwo Richard Mongo cihote kweherio nĩ tuga na gĩthũngũ cikorwo ci vacate na cituke discharged na makĩrwo magĩcoke kwĩ mũthenya wa 22 last Tuesday igoti-ini niguo mahote gũkieheria indo icio na kamũira cira wa ũthikĩrĩrio rĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy president na mawakiri yake magĩfire kĩndũ twĩtaga POs preliminary objection kana application cia kwamba kũregana wa mbere maendaga kũregana na mũnini wa jaji mũnene ũrĩa athondekire panel ĩno ya majaji atatũ in parliament nĩ kũririkana Chacha Mwita auga resolution kana matua ma Senate matigarutithio wĩra mena Richard Mongo maugire fairo icio cieherio harĩo citwarwo kwĩ mũnini wa magoti nĩguo ahote gũthondeka bench ya majaji atatũ na bench ĩyo yathondekirwo nĩ mũnini wa munene wa magoti DCJ kwĩ mũthenya wa Saturday koguo gwathiĩ Tuesday ona kamũira cira wa AG na National Assembly ũthikĩrĩrio wa kũrũgamia kĩndũ wa kũrũgamia orders ici ciĩho mawakiri deputy president makĩamba magĩtetia nĩo kuga preliminary objection magĩũka na maũndũ ma mbere ma gũtetia in parliament kana gũthondekwo gwa panel ĩyo na cira ũcio ũgĩthikĩrĩrio na ũgĩtuo atĩ deputy chief justice ena kĩndũ gĩgwĩtwo administrative law ya gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo panel tũkĩrĩkia hau magĩkorwo nĩ marĩzĩte another mateta ma mbere application na ndenda njokie cikĩũria gĩkĩ nĩguo njokie kĩrĩa gĩaku gĩa gũkwĩra tũtirĩ tũrambia cira magĩcoka magĩtetia makiuga atĩrĩrĩ ona inyuĩ tũtiramwĩhoka na nĩ tũrenda mwĩyeherie na Kenya nĩ makĩigure rĩtwa rĩa hũthagĩrwo rĩtagwo recusal makiuga nĩ moneka nĩ he mwanakona gũkuruhania namwe arĩa tũrehete okorwo nĩ ta Justice Mũrĩma agakĩrwo speaker wa Senate ũrĩa nĩ ũmwe wa party thĩinĩ wa cira ũcio kana ũmwe wĩ party thĩinĩ wa cira ũcio nĩ athiĩte ũhiki wa jaji ũcio na akĩhota nginya kũmũcongratulate na mawakiri deputy president makiuga atĩrĩrĩ we wĩ jaji nĩ ũkĩahotire kuga kaũndũ gaka waheo wĩra ũyũ koguo tũrola tũngĩkorwo wĩna conflict of interest na tũrola tũngĩkorwo wĩ biased lake jaji ũrĩa presiding jaji ũgwĩtwo Eric Ogolla rĩ lake mawakiria deputy president makiuga atĩ ona mũtumia waku nĩ arĩga kũheo wĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Soipan Tuya hĩndĩ ĩyo arĩ minister kana cabinet secretary wa environment na ahetwo la CS le appointee wa president la president yokurika tigarule rĩu areheririo lake ararĩ party thĩinĩ wa cira ũcio koguo gĩkorwo mũtumia waku nĩ aheirwo thĩinĩ wa Kenya Water Towers rĩ ona wĩna a sort of conflict of interest likio amakire application ya kuga na nyeri turenda mweyeherie la application ya gĩkĩrwo Friday lego kagũtuithanio kwĩ thaa ĩmwe na thaa mũgwanja na nuthu gũkũrika itua rĩrĩa rĩtalĩrire ola ndagĩka 18 na magĩũka makiuga atĩ ĩhĩ ithuĩ ũrĩa twerora tuona rĩ tũtirĩ na biased na mũtinahota kuonania maũndũ marĩa mũgũkoretwo mwauga koguo tũtikwĩyeheria no tũgũthiĩ ola mbere gũthikĩrĩria cira ũyũ na rĩu ũmenye atĩrĩrĩ matua maya marutĩtwo nĩ Justice Richard Mululu Mwonga kũrĩa ũguo Kĩrũgũya na Chacha Mwita marĩ matua tofauti
itua riria riarutitwo ni Justice Chacha Mwita riathiraga kwi muthenya 24. Yes, 24th. Kwi 24th. Kwari Thursday aga. Kwari Thursday. Tondu itua riu haria kiandari koro gutwe miugite atiriri. This order is until 24th. Tabonyitirire hau akiri. Abonyitirire o hau ndagika imwe tu. Nireke kurutire kobia tondu we ni warutire haraya nikendeka ningi kuma wanyonie gucagura box ri rona ru mathina ma mbeca ni mathirire gwakwa uraria cia box ni tondu kaireke nguire utangianyonirie gucagura box ici ciana ndio tungiracithomithia naki ningienda ukihurika maidia ona njarambari ndarakijuragia ni kurutaga mbeca thiko ici etio mwire onake athake box na ni undu muhuthu muno okuhinya *496# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ha mbeca ri ugekira 70 nginya 1000 eni *496# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 ucoke wikire ciringi 70 nginya 1000 ahota kwihotanira nginya milioni 5 thaka na wigiririki itangatho riri ni rihetũki ni BCLB. Haya, tukithie na mbere mitambo-ini ya Kameme FM ni wa download app ya Faras. Uririkane Faras niyo app ĩrĩa ĩrahũthĩka na njĩra nene mũno, nĩyo yũkĩtio nĩ andũ arĩa aingĩ biũ. Nĩ mũtambo wa gwĩtia taxi taxi iria twĩtagia na thimũ, na nĩyo ĩrahũthĩka mũno Nairobi, Mombasa, Nakuru, na rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩra Kiambu County. Faras irendo nĩ ũndũ wa mabacĩrĩre, irendo nĩ ũndũ wa maũndũ ma reliability, irendo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũgitĩri. Hĩndĩ ũrahũthĩra Faras ndũgũkorwo wĩna wasiwasi mũingĩ. Ngari iria ciĩ mũtambo-inĩ ũyũ wa Faras nĩ ngari ithuranĩre, ti ngari o ũguo, nĩ ngari onayo ya gũkua nĩ ũkũigua sawa. No ririkane mena ũtungata tofauti kũrĩ andũ tofauti. Nĩ kũrĩ na Faras bodaboda, nĩ kũrĩ na Faras economy. Faras economy nĩ ya mũndũ ũrenda kũhũthĩra ngari na ndenda kũhũthĩra mbeca nyingĩ, no nake mũndũ ũrenda gĩkari kĩnene, gĩkari handũ ũrenda gũthiĩ ta igongona, kana hihi handũ ũrenda gũthiĩ kwendia guoya kidogo, no ũhũthĩre Faras Comfort. Ĩyo nĩ ngari ya mũthemba ũcio. Inyuĩ mwĩ bamĩrĩ na nĩ mũrathiĩ handũ tondũ nĩ ũhiki mũrĩ inyuothe, no mũhũthĩre ũtungata wa Faras XL. Mũthenya ũmũthĩ no ndĩrenda gũkũnengereria we ũhũthĩrĩte mũtambo ũyũ wĩ customer, we ũhũthĩrĩte mũtambo ũyũ wa Faras ũgetia taxi na ĩgagũtwara tũrenda we ũtwĩkĩrie ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 20014 twĩre ũrĩa Faras ya gũtwarithirie maũndũ mahanaga atĩa. Nĩ tũgũkũnengeria ciringi 1000. Ndereba onake no ndĩramwetha, ona we ndereba wĩ ũmwe nĩ ngũkorwo ngĩkũnengeria ciringi 1000. Kiumia kĩhĩtũku nĩ twanengeria andũ maigana andũ ta 10 o mũndũ ciringi 1000. Ũmũthĩ nĩ twacoka na mbeca ingĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũkũnengereria. Na tũkĩrĩ o hau, thaka mũthako ũyũ wa gũcagũra box. Cagũra box ũreciria nĩyo ĩna mũnyaka waku. Kaũndũ very simple, hihinya *496# box nĩ 6 cagũra ĩmwe tu ĩrĩa ũreciria nĩyo, na angĩkorwo ĩna mbia uririkane nĩ 6 na box o box ina mũigana tofauti wa kĩmbeca. No kũrĩ na 10,000, no kũrĩ na 500, no kũrĩ na 50,000 ũguo, na no kũrĩ hatarĩ. Koguo hihinya *496# cagũra box yaku, na gũtirĩ ũhoro wa gweterera draw haha, wahotana nĩ hau. Haya, ketũke haha expiry. Oda ici nĩ ndaiguire kwĩna ngakano nyingĩ mũno cia kana oda nĩ na expire. Ta tũtarĩrie kaũndũ kau nĩguo tũtaragĩria. Oda ya Chacha Mwita, remember twĩla oda igĩrĩ thaa ici twarĩla oda igĩrĩ ya mwongo kũrĩ ũguo Kĩrũgũya, na ya mwongo tondũ yabairĩtwo gathutha kũrĩ ĩno ya Mwita rĩ, yo yari very specific la kuga atĩ ũrĩa ũgũkorwo acagũrĩtwo ndakehĩtithio. Koguo atirize yo yari very specific tondũ yakoretwo yabairwo thutha wa kuona ona he rĩtwa rĩatwarwo kũrĩ ũguo mbunge. Now deno ya Chacha Mwita gũkũ Nairobi ĩrĩa yabairĩtwo nĩ lead petitioner, na lead petitioner harĩ macira maya nĩ Rigathi Gachagua. Petition nĩ nyingĩ cibairĩtwo thaa ici cia gũkorwo cikinyĩte ona 35, na gũiga kĩndũ gĩtagwo gũcirehe hamwe ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ consolidation. The lead petitioner nĩ mũndũ ũrĩa the mostly affected, ũrĩa nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Koguo ĩno ya Chacha Mwita nĩ yathiraga 24th tondũ nĩrĩo yarĩ ũke na mention ya cira ũcio Thursday. Na gũtiagire na mention tondũ nĩ kwarĩrĩra icio ndakwĩra preliminary objection application ya cikoretwo cigĩbairwo. Koguo nĩ expire. Na rĩu nĩ ya mũndũ gwĩtwo Richard Mululu Mwongo judge kũrĩa ũguo Kĩrũgũya, yaugĩte until the hearing and the determination, nginya gũthikĩrĩrio na gũtuo gwa cira ũyũ, nĩ yarũgamia matua ma Senate na nĩ yarũgamia mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ acagũrĩtwo kwĩhĩtithio. Koguo rĩu ĩrĩa ĩkoretwo ĩhete mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kamuoyo nĩno ya kũrĩa ũguo Kĩrũgũya. Na ũngĩrora application ya kũvacate kana ya kweheria order,
ona mundu gwitwo AG na National Assembly iyo niyo order ya mafairite vacate kala yeherio tondu leo yugite atiriri gihuthia uhoro cio twaũrũgamia wa Senate matua maria matuire na kwihitithio nginya ciro thikiri no tuo kumanisha na ciro yo gikarwo high court mwaka omwe meri 6 mweri umwe kana ona mwaka na nuthu ni kumanisha ni mamba kurugamia uhoro ucio na nikiona AG na National Assembly mari very quick na very fast guthie kwamba vacate kala kweheria order yo riu twathie hau twakinya muthenya wa Friday hindiria majaji ya maraugire matikweheria ni maraheanire riu muthenya uri gukorwo ri wa bata muthenya wa rucio no njire muthikire na mundu wothe riu enda wega ambie gufuata rucira wa rucio ithe uri ngithikirio rucio kana Wednesday either rucio kana Wednesday na itweria tuli gukorwo ri very defining hari mundu ugwitwo deputy president sina wa rucio no ni gucira wa guthikiriria uhoro yo mukano yo wa kwihitithio kwa deputy president ciro wa rucio ri ola tutie turaikira thiini wa petition we are still in the preliminary objection kana application ya riri kweheria odelo ya rutirwo ni Richard Monga ya kuga munini wa mutongoria korwo ari wafici wafici twarikia hau rero tugucoka ru tuikire thiini wa petition ari atwole ate petition ali kiaratetia ni procedure hiaroka gutetia muike ndwa kuruhagilirio hiaroka gutetia article 145(6) da heiro kanya ga guthikiririo hiari murwaru aroka gutetia hihi ona gazettement ino na ni tukumeria kukurahalio kwa IBC kogwo application ya rucio kwi muthenya wa 29 ko very important National Assembly na AG moke barehe application yao yuge ithikiririo na matua ma maria makarutwo ni majaji ni mako mari very defined to magiuga ni ma vacate kana meheria order yo ni kumanisha the next day kana muthenya cio rafuata mundu gwitwo Professor Abraham Kidiki Kithure no ehitithio magiuga matiko vacate order yo mauge ni makome ni gukorwo riho until marekie guthikiriria cira na makone magathikiriria cira uyu mieri 5 kana 6 kalela tuli urakiola ola kaundu kanini ga preliminary objection karatwire hakuhe wiki imwe ni kumanisha munini wa mutongoria bururi agukorwo ari kindu gegwitwo giteile kogwo rucio ni muthenya very defining na marikele tukuona ruciro andu makiingira thiini wa kindu gegwitwo petition kogwo ni wega andu mahote gufuatira muthenya wa ruciro gugaikara haya reke tutithia hanini mugate wa Kings Mail ni mugate mwega muno wa kwambia muthenya waku naguo ni mugate ukoragwo hindi ciothe wi fresh o kiroko ukigura mugate uyu ugakoragwo wina hakikisho ni mugate fresh mahuthagira ingredients njega muno gutigirira ati mugate uyu ni muhuthu ni wina uguni mwiri-ini waku wina mucamo mwega na tomogate wiki Kings Mail ni mathondekaga keki ni mathondekaga buns ni mathondekaga keki cia micamo itiganite no cagure no withurire mucamo wa vanilla kana wa strawberry ona kana lemon cake na keki cia cionekaga ona mugate ino yonekaga nduke o hakuhi nawe Kambuni ya Amaco Insurance ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra a Kenya na ĩkamahe insurance solutions kwa makĩria ma mĩaka 20 nĩ maramũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wanyu harĩo tondũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũthingi wa ũgacĩru wao. Kũmenya maingĩ megiĩ Amaco Insurance ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nyina wa Gacomba niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonie gũcagũra box rĩ ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Uraria cia box ni tondu kaireke nguire utangianyonirie gucagura box ici ciana ndio tungacithomithia naki ningienda ukihurika my dear ona njarambari ndarakinjuragia ni kurutaga mbeca thiko ici etio mwire ona akiathake box na ni undu muhuthu muno okuhinya *496# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ha mbeca ri ugekira 70 nginya 1000 eni *496# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 ucoke wikire ciringi 70 nginya 1000 ahota kuhotanira nginya milioni 5 thaka na wigirĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 57
mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD, ngatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu. People Daily riu no matuko iratara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya. Wiharirie ndukae gutigwo na thutha. Mohoro riu matirikoragwo mari ma kawaida, marikoragwo magigwikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Haya, olegi kabuni ino ya RWK Investment Limited ni kabuni oikaine gwoka ni wendia wa migoda makwedagiria migoda kundu kwega, kundu gukinyaniru, kundu kwina maundu ma uthii wa nambere, kundu ngithii wambiriirie project yaku ya mwaka no muno makiria magakwira ati we woka na ciringi 100 no wambiririe mwaka waku. Gaka ni kaundu ga bata ni kuga angikorwo uragura mugunda uhumithitio ni maundu, tengerithitio ni maundu na ni urethukia ukona ndungihota kuriha mugunda wi hamwe no wende uheo rutha o kirihaga kia giaku uthi na mbere na mwako. Aya mena project ino kana mena ofeno marakwira lipa 100k yanza kujenga na mugunda wi handu hega muno, kundu kwina mai, kwina thitima, kwina voditi ya borithi hau hakuhi ni marikitie kuiriga mageka maundu maingi magate mabaracia thiini. Kia giki ukenderio 695 na no haha Juja Farm thutha wa Athi Shopping Center, dakika 10 peke yake kuma Thika Super Highway. Mahurire thimu haha ni handu megugutwara nigetha wone mugunda na matwaraga andu everyday. Namba ni 0769 390606 0769390606. gwiciria tuguthie na mbere thutha wa mohoro ma thaa 2 ne gukinya irakinya. Twina wakiri wa Rungu Mwangi na kioria giaku ni tugukorwo tugikioya baadaye. No wakiri ni akoroiga ati muthenya wa rucio ugakorwo wi muthenya munene muno tondu odeno ya kugiria kidiki hitithio ingicoka gutuika ni eherio. Gwiciria no hitithio no he mathaa maria deputy president afati gukora kihitithio ti mathaa mothe ndangihitithio tuku kuma hindi ria Kibaki ehetithirio between thaa 11 na thaa 1. Ripoti ya muthuthuria umite kuri South Africa judge Johan Kriegler ni recommendire akiuga tukola kindu gigwiko assumption of office kana guka thiini wa utongoria tuki thiini wa gatiba tugikorwo na mathaa no mwaka ikorwo ri between thaa 4 na thaa 8 no mwaka hakorwo he handu muingi-ini nda kwari na mihuhu mingi muno kwi muthenya wa Friday thutha wa impeachment ati Kidiki ni akwihitithio muthenya uyu ungi State House Saturday. Mundu ndangihitithio State House niwega tukrie. Wakiro na mundu gwetwo Professor Abraham Kidiki Kithure, he's a judicial officer tole wakiri na wakiri wa gitio kiiguru tondu ni wakiri na nginya maundu ma international law na ni wakiri ni professor. Koguo gwicirio nake thamiri yake ndingitikire koguo no muhaka ukona assumption of office between thaa 4 na thaa 8 na hakorwo ni handu muingi-ini na muingi uhote gwitwo na igongona riu ritabanio ni mundu gwitwo CRJ, Chief Registrar of Judiciary na rihote kurugamirirwo kana kuitiniswo ni mundu gwitwo Judge uria munene no Chief Justice. Haya, reke tutithie maundu macio mothe ni tuguka nigetha twina mbere na gutariria odeno ya muthenya wa rucio engieherio bichwa venue no koni books yetri meritwo inyui hiria muri na twamuhuriraga thimu maundu maya mothe makorwo tayari no tugiuka nigetha twina mbere na ndeto eno. Kabuni ya WK ndakoda gutariria mugunda uria menaguo haha Juja Farm kuri urenderio 695 ono kerwo ndoka makia gikondo na mbeca icio ciothe ukurihe 100 wambie mwako waku okirihaga mugunda urikie gwaka hindi ria urarikia kuriha mugunda. Aya matina wasiwasi ni maramenya woya thavari ni mugutwarana na murikie. Namba ni 0769 390606. Thengio ni kuhurira reke ngumiririe riria Ngai ehaku gukwambatiria revu ingi maundu mahanaga ta maharagana arata bagagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi iyo niguo nake Ngai okaga akegocithia agagutwara revu ingi. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 388 hash. Yaturire wa karanja niki gitumaga ciana cia nyaga ciarahoke icaja mukite na igatinda na gikeno muthenya wothe na cia kuitindaga iboekete na ikahota gukunjurire. Ona ni nyonete uguo thiri ni mugate uria megaguraga o rucini tondu ndigo gwako ndigura migate to mugate o wothe mutumia wa nyaga aranjirire o muthenya
Mũthenya ainukaga na mugate wa Kingsmill bread. Nikio ciana ciao ikoragwo na hinya na igatinde icanjamũkĩte. Na nikio utari wanjira uguo. Tanyita mbeca ici uthuka nduka-ini uke na mugate ucio wa Kingsmill. Kingsmill bread nĩ mugate wĩ cama no tũmaga family yaku ĩgĩe na hinya ona ciana ciaku ikagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kingsmill twĩna scones, buns na cake ciĩna cama na flavors thaka ta chocolate, vanilla, coffee na lemon. Kenera cama wa mugate wa Kingsmill. Kingsmill bread, the best of the best. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 2. Wakenya, asanti kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom tunasherehekea kwa kusema asanti na super deals for today. Safaricom ni maragucokeria mbeca cia transaction fee iria wahuthira gutuma mbeca thiini wa M-Pesa hario transaction ya mbere umuthi. Asante kwa miaka 24. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Niĩ ndirĩ na ũndũ ingiuga tiga kuga na kũhoera bũrũri witũ thayũ na kũhoera wĩiguithanio. Andũ aitũ reke tũgathikagĩrĩria ground. Barehete mũconi ũyũ nĩgetha ithuĩ tũhana ta Kenya tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa moru mekĩte. Thaa ici twĩna impeachment ya Gachagu ĩrathiĩ na mbere, kwĩna maũndũ ma Adani, kwĩna maũndũ ma SHA, mwananchi no gũthĩnĩka arathĩnĩka. Tũrianogu nĩ thirikari ĩno sana ĩno ya Ruto. We are done. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ tũkũrutia kũ? Tũrarigwo atĩrĩrĩ haki itũ rĩ no gũtũne. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Arutwo makĩria ma 20,000 na atatũ nĩo maraikarĩra igeranio cia KPSEA kaunti-inĩ ya Murang'a, atwarithia boda gũkĩrĩra ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Maya nĩ mohoro ma thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Arutwo 23,300 na 313 ma 31 nĩo maraikarĩra kĩgeranio kĩa grade ya 6 gĩa KPSEA kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ igeranio iria igwĩkũnjĩra kwa ihinda rĩa thikũ 3 ciũkĩte. Nĩ ndeto ĩtarĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a Ann Kilu, akiuga mĩbango yothe ĩgiĩ kĩgeranio kĩu nĩ mĩrĩku. Orĩrĩ kĩgeranio kĩu kĩrambĩrĩria ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2. Ningĩ nĩanĩrĩire mwĩhoko wake na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩgeranio kĩu gĩtinagũmĩrwo nĩ ũici ona kana gĩthagathago o gĩothe. Ekwaragia na mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani. Tuna ule mtihani wa KPSEA ambao ni wa grade 6, na katika Murang'a County tutakuwa na 624 centers, na ambao watafanya huo mtihani ni 12,034 boys, na wasichana watakuwa 11,297. Tumewaambia wasiwe na uoga. Tumehakikisha kwamba hakutakuwa na jambo lolote litafanya huu mtihani tusipate kitu inaitwa zero irregularity. We want to promise the parents that we are going to deliver a credible examination, and we are calling upon all parents wherever they are. They should just pray for our candidates when they are at home. We want to encourage our teachers also to continue praying for these candidates. Arutwo nĩ hĩndĩ mambĩrĩria kĩgeranio kĩu gĩa KPSEA ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2. Tũkamendithĩria ũhotani thĩinĩ wa igeranio icio. Atwarithia nduthi cia boda arĩ rũhonge rũmwe rũrĩa rwahũthĩkire kũnyitithia thing'a kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 rĩu nĩ maratetia thirikari makiuga kuma rĩrĩa yaiyũkirie wathani kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu rĩrĩa hingia ciĩranĩro iria atongoria ayo meragĩra mũingĩ. Marauga ngarama ya ũtũro nĩ gagaĩtie honge nyingĩ iria Kenya
Maroraga iguru wa Mbogo wa Githinji ari na uhoro uyu. Kuringana na atwarithia aya a boda mugite biacara cia uthiete na mbere na kurituha ona makiria kuona ona namba ya athii aria marakuaga ni kunderete kumana na kwambatira kwa garama ya uturo. Kuringana na Ruto ni atwirire maundu maingi. Kwanja kindu kia mbere agitwira maguta matika haimba. Thaici maguta aracukire na ciringi na 8. Hau tutire akenu na hanini. Ici nduthi citu nicio twikimagi nacio. Itiguo no thaici gutire wira. Andu matira kuone nduthi. Andiki aria mandikitwo mawira mararero magoti. Metienda kuone nduthi ona hanini. Tugakirakara mutukarigwa atiriri. Mundu mari atwirire timo arathi gwika. Athi kuruta Gachagua. Tukarigwa atiriri. Aruta Gachagua ino chief ni kuruta wira. Aruta Gachagua muturire ni gucoka thi aca. Ithu tutire akenu na hanini ni Rutona ona ndaikona emwe. Oho ni mathiete na mbere kuga magoti mathiete na mbere kuongererwo hari wendia wa nduthi iria kwa ihinda-ini riri ni andu anini tu marahota kwigurira boda njeru. Twahenirio fiu kinya tukerutira uguo tukanjia guthie kumwethera kura no ne acokire akiriganirwo augaga ati mundu wa nduthi undu wa mbere ati ukuheo nduthi wambie nayo biashara na gutire ona umwe ndie ndaigwa na mundu ona umwe hetwo nduthi iyo ona emwe mama Mboga meragwo ati mundu ni akuigurwo handu arutagire wira taicio na urakora atumia acio mundu athi kuigura kabanda handu gatengerio ni kanjo nduthi tene ni ngiririka ndagura 60 thaici nduthi ndagura 190 nduthi imwe handu-ini ha Kameme kayuka muingi na Ibasha njitagwo Mbogo wa Githinji. Mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua ni akomithitie ciiko cia unyitani wa migwate iria arauga ati irakinyanirio ni thirikari nene. Karua arauga kwina riboti cia kwihokeka iria cithiranitie ati kuri na gikundi kiumbitwo kia maabitha a mwanya ugiteri aria wira wao wa muthingi ni gukinyaniria ciiko icio. These abductions and killings of youth is now a worrying trend, and we demand that it stops forthwith. It has now become the signature modus operandi since the Gen Z protests. It has resulted in lengthy illegal detentions, like in the case of Bob Jage, Aslam and Jamil Langton, and in some cases, it does not end up with long detention. It ends up with extrajudicial killing. You remember the young university student, Denzel Omondi, who was kidnapped during the Gen Z protests and surfaced in a quarry dead. So this is the signature way in which Ruto is operating. We have credible sources who have indicated that there is a special abduction/killer squad, which is comprised of both police and army officers. Na macio magithiaga na mbere muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi ni atanyitwo gukinyio igoti-ini omothe agikuruhania no cogeri kuhitukira nenda cia ukinyaniria. Mwangi araikirio ngono rucini rwa mothe wa ira ni maabitha a borithi na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Kamukunji guku Nairobi aria kuringana na family yake matana mumenyithia na gucungireria family gwikwo ati Mwangi ni aranyititwo migwate. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi oro hamwe na kiama kia mawakiri LSK na ikomithitie maabitha a borithi ni kiria marauga ni guikia ngono andu matekurumirira watho. People will believe that the police are being used to infringe on people's rights, that the police are a sign of violence, police are a sign of abductions, police are a sign of violation of human rights. You ask them, why are you holding him? They're saying we're just waiting for orders from above. Even the officers who arrested him, they were very clear that they were merely following orders. So when did this country become a land that is governed by orders? He's been taken because of the Stanchart marathon. He sent something about Occupy Stanchart, and it was very clear. And Stanchart, Occupy Stanchart, the whole message was to end femicide in Kenya. Mohoro mangĩ kumamukira ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahuka Gatonye wa Mbogwa men. Uwe baba Utheki wa waturia Arahuka Roshine Dinashara Ginya dha inya Abu Jagiro Abu Jori Oko ani jako na igana Ujagana lini
Wait, guys, mweko, meni gira studio. Katambe. Don't miss out. Oh yeah, we're going to show Kerelia Metaboine Kameme FM. Thank you so much, Nodo Koromana, either Rosine Roro, the Domereri. Nabaita 20014 Twinam Changa Nuzi na Mutaramu Wakiri. Maodo Magio, Teti Maodo Manamadi Magotine, Narek, Nikimege, Koroki, Namatu, Mamu, Manan and Malikeru, Maodo Mego, Korome, defining Kanamado Mego, Economy, Malikeru Kore. Deputy President Hagoleto de Gadawasha when it took me on Maudo Mego, Koromage Karano, Wakiniano Gamane Maudo Magasho, Kaguti can make Gusia Magoti, Ne Quaihida, Todo, Ona Shira, Hasado, Raberia. They go away to Mateta in Maria Meta, Mabereka, and Maria preliminary objections. Namateta Maber no Mashoket you appeal. Ni macoketio todo ndio natwigotinä rä appeal mateta marĩa ma mbere makuga atĩ mũnini wa jaji mũnene ũrĩa igoti rĩaugire atĩ arĩ lohoti administratively gũthondeka bench ya majaji aya nĩ hotete ku appeal nĩ coketio kĩrĩa andũ meta gũcokio riko koguo menya rĩu narĩo nĩ itua rĩeteire gũtuo cira ũngĩgathikĩrĩrio rĩtuo atĩ majaji acio matiathondekirwo ũrĩa kwarĩ na makonio matuĩte cira no na thĩna ũrĩa ũgakorwo wĩho itua rĩrĩa rĩratuirwo mũthenya wa Friday kwĩ thaa 7 rĩa kuga majaji aya matikwĩeheria narĩo nĩ rĩracokio igoti rĩa gũcokia macira riko narĩo rĩngĩ gacoka rĩtuo majaji a appeal matue atĩ ajaji nĩ magirwo kwĩeheria marĩ biased na makono marathiĩ na mbere na cira ũyũ nona harĩa tũrĩ no nĩgajugia atĩrĩrĩ cira tũkũtwara ngathĩ ĩmwe nginya ngathĩ ĩrĩa igũrũ ya igoti na ngathĩ ĩrĩa twĩ nayo nĩ ya high court andũ mareyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa nĩ high court na twĩ high court ĩkoragwo na jaji ũmwe kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere o jaji hĩndĩ ĩrĩa atwarĩrwo application kana cira ũyũ ndarenda kũruta kagũri gaka enyoiki arauga nĩ ndatwara failo yo kwĩ jaji ũrĩa mũnene nake jaji mũnene athondeke bench ya majaji atatũ koguo kĩrĩa twĩno nĩ multi judge bench ya high court na tũma hau o itua rĩrĩa rĩahotwo nĩ party iria ciĩgoti agathi ngathĩ ya court of appeal ona preliminary objection application ici ingĩhotwo court of appeal no mathiĩ nginya kĩndũ gĩgwĩtwo Supreme Court gĩko ndĩrakwĩraga rĩu twĩ thĩinĩ wa ihenya rĩnene no horo ũyũ agĩkorwo nĩ cira wa BBI wathire mĩaka 4 gĩkorwo nĩ cira wa Mbura wathire mĩaka 3 tohota gwĩkora ona mĩeri mĩnini kamũira tuthiĩte gĩthuranio kĩnene tũrĩ o macira maya na nĩkĩo president mwenyewe arĩ 6 respondent kana mũcokia wa thitango ĩno ya Gachagua wa gatandatũ nĩ araugaga atĩrĩ twehere haha igoti rĩa high court na court of appeal arauga nĩ tũthiĩ Supreme Court turuge nginya Supreme Court turuge Supreme Court nĩguo rĩ no menya Supreme Court rĩ ĩrĩ role ithatũ gĩgatiba it has original jurisdiction gũthikĩrĩria presidential petition no yo igoti rĩrĩa rĩngĩthikĩrĩria ngucanio ya presidential kana gĩthurano kĩnene nĩ koragwo rĩrĩa twĩtaga advisory role ũngĩkorwo nĩ twaremererwo ta kũgayania mbeca makaunti nĩ nonaga senate itengerete kũrĩa ũguo igoti rĩnene kana rĩtũgĩru kũria advice na nĩ ĩrĩ kĩndũ twĩtaga appeal on constitutional matter nĩ kuga atĩ angĩkorwo cira waku nĩ ũrahutia gacunjĩ ga gatiba ũhotwo igoti-inĩ rĩa court of appeal no thi igoti-inĩ ya Supreme Court na angĩkorwo cira waku ndũrahutia kaũndũ ga gĩgatiba tuge hihi ta cira wa ndigano ũrĩa twĩtaga wa divorce kana cira wa criminal ũthigagĩra court of appeal na angĩkorwo divorce kana ndigano yaku nĩ ĩrahutia gacunjĩ ga gatiba no ũthiĩ ũgeria ku apply kũrĩa ũguo Supreme Court nĩ makũrora kana wĩna kĩrĩa twĩtaga kĩwatho local standing kana wĩna capacity ya gũthikĩrĩrio angĩkorwo he gacunjĩ ka gatiba ũratetia koguo maũndũ maya mothe no ihenya rĩnene twambia na ihenya rĩrĩ gũthiĩ na kĩrĩa kuga ũguo akorwo atarĩa mũthikĩrĩria nĩ gũkwĩrĩ define mũno na gũthikĩrĩrio kwa application ya rũciũ to nĩ tũkwĩũria atĩrĩrĩ ihenya rĩrĩ tũgĩteng'era rĩ nĩ tũkũrĩteng'era mũnini wa mũtongoria bũrũri gĩtĩ-inĩ kana nĩ tũgũrĩteng'era atarĩ gĩtĩ-inĩ angĩkorwo igoti nĩ rĩkũhota ku vacate kana ku discharge order cia mũndũ ũgwĩtwo Richard Mululu Monga judge Kĩrũgũya
Aya reke ore kigurikani rore kana getho thake muthako uyu uracagura box rore siria niyo ina bia cia kwiria ukwenda wikorwo kihibita ndungigithura tubesha cagura box orota box rore siria niyo ni ithathatu na wahinya *496# ciothe ciguka ciare riu hane haria wiciragio karora ugeciria ni iriku ungiorota iria ukuorota hau ni mekuhingurana nigetha makwirira kiria kiuma box-ini gutiri horo wa gwetera draw aikoni ukuhotana haha ni hau no ririkane he box ungiorota ikorwo nginyagia ciringi 500 hinya *496#. So thaisi uguo deputy president no Rigathi wa Gachagua thaisi deputy president no Rigathi wa Gachagua tundu wa order ya Judge Richard Monga kwa Kirugoya laru odeno niwe munyitireire iyo niwe munyitireire ya chacha muita yari until 24th koguo yo ni expire. Haya tareke gurie kiundu umuthe kingikika wabici ya president ikorwo vacant ni undu wa itumi iria tukiritwo tondu no hakiriza inenewe kingikika kiundu wabici ikorwo itari na no giikarira wabici uria wagirwo guikarira tondu rigikala riria gwathire la mbere orders yelo yugite ati ni twarugamia matua ma Senate mari ma kumweheria giti-ini na matua macio ni kumanisha ati the status quo kala uria kwari niguo kuhala before guikio gwa kura kwa thitango ya mbere iciria ikirio kindu thaitha kwi muthenya wa Thursday kindu thaitha turadaika ciganona ire ya muruti ari kurika ngikwira hindi ria thitango ya mbere kuonelire aria ma support thitango ya mbere ni andu 53 cieceni nyingi cia moho ni ciandikire hau breaking news ni igatwo tundu twetagirira itua ria mbere ri confirm kana riage na ndakwirite kera muthikirire hindi wengi mugabuatirira matwa igua ni maga go confirm matatu mana makinya gatatu to ma confirm by the majority of 45 to ndakoretwo data ya muthikirire ni senator othe maikagia kura 67 na to that on 45 umeni atweka impeach na ru odelo ri yokire kurugamia implementation ya resolution icio koguo gutire citingirutithio wira kuga citingirutithio wira ni kuga atiri nowe wigite-ini. Okay. Koguo in case of anything nowe wagiro no mwakomenya ati iyo ni legally politically kwila strains gatagati gake kala thini wa presidency ni ronire tigali uria hi muthenya wa ira twonire ngari ni ciacokirio o hindi rekiria ati thigari ni makoretwo marutwo koguo na nikio ronire ngatheti ya nyingi cia last week ni ciraugaga politics versus law siasa na watho tondu whereas order oli ukite karugamia maundu maiki giuteti maundu matironeka macenjetie tondu olo bothi olari munini wa mutongoria bururi etereire guka itua riake ria rucio kana Wednesday umuthi no ukore gutire kundu wa gutinda gutire hwira hi atwikite assigned no me igoti rire kuga igoti ritingikiuga ati he kawira ga kuhingura mai ni tugo heyo igoti ria gucokia wathani ni kari uga wambe ukoro wiho kamwe tuthikirie cirari it's now upon the president na thirikari imenyore gukwa sign mawira being the principal assistant ya president but the same derathie la mbere so whereas ho todo itua riu na rigari no akorwo kiwatho giuteti politically it's another story todo le ragio liro mwararagia kure Uasin Gishu la kiari guku Kiambu la he maundu maingĩ hi magĩkorwo matarathie la mbere ona ko bothe cabinet no ikarwo to rwagirwo ikare politically hina tension te no ikore hi ona ndarahota guthie koguo hi no oguo no gwikikiuga koguo hidene rere ne araheo briefs iria deputy president ahego tasia of course cia ma intelligence liagirwo kuheo niguo turauga atiriri liagirwo kuheo la I highly doubt kala hine ciramukinyira tondu wa mbere ukuririkana ona kiuma guo ku muthenya wa Saturday aria leo ateithiriria yake kala ya twiga support system aingĩ nĩ mahotete gwĩtwo gũtwarwo kĩa twĩtagwo compulsory na matwarĩtwo compulsory gũtirĩ na order ya kũma-reinstate rĩ of course rĩ andũ erũru mara-conduct kala mema wabici-inĩ macio nĩũronete ona mũthenya ũngĩ arĩa nginya staff marathiĩ kũingĩra marakora nginya kwĩna borithi na mũndũ akerwo ndũngĩhota gwĩtĩkĩrio kũingĩra na support system ĩyo nĩyo yakĩagĩrĩirwo nginya gũ-facilitate maũndũ maingĩ make ũrĩa ngari cikũnyua maguta
uria okorwo nĩ kũrathio Mombatha ũrĩa kũhota gũthiĩ ũrĩa protocol ĩkũhota gũbangwo na rĩu andũ acio na including nginya advisors ake agĩciaca gũbanga maũndũ macio mothe tondũ no Deputy President Muhagure ũrĩa ũrorete na nja nĩ ũrona wĩ ũndũ ũngĩkorwo nguga kiugo kĩrĩkũ I mean ũndũ ũtabatiĩ atia nĩ araheo briefs ya intelligence ũyũ mũndũ nĩ Muhagure atigĩti anyitĩirwo tu nĩ igoti na nĩma ũguo uga anyitĩirwo nĩ igoti nĩrĩo ngiuga no ũthiĩ gũtherera ũkore he ithanjĩ rĩkũnyitĩrĩire ta rĩu ithanjĩ rĩu tũngiuga rĩmũnyitĩire nĩyo ndeo ya mũndũ gwĩtwo Richard Monga wa kũrĩa ũguo Kĩrũgũya atĩ ithanjĩ rĩu rĩngĩkorwo rĩtirĩ na hinya na tuga rĩtigĩkorwo na hinya tondũ wa rũciũ na Wednesday rĩki atĩ no ũtherere depending of course na itua rĩrĩa rĩkũrutwo he maũndũ maingĩ ma agũkorwo akĩimwo whereas legally no akorwo ari entitled na hihi arĩa mangĩkĩhota kũagio ona legally nĩ atĩ he's not a substantive deputy president tondũ arĩ hau tondũ wa itua rĩa igoti wa kerĩ nĩ atĩ o ũguo ngugaga politically the relationship yake thĩinĩ wa presidency thĩinĩ wa siasa gatagatĩ gake na boss yake ũgwĩtwo Ruto na thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ very strained ati he maũndũ maingĩ mũno hihi mangĩmuima secondary he claim akorirwo aruta hĩndĩ ĩrĩa uma thibitarĩ ati kwarĩ na attempt ya poisoning ĩrĩa tũngĩkiuga nĩ assassination na hĩndĩ ĩngĩ ndakwĩririe atĩrĩrĩ impeachment nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ hĩndĩ ya tene gũtarĩ na impeachment kĩrĩa gĩkagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo assassination in the alternative ola kaba ũkorwo handũ wa kuoya muoyo wa mũndũ ũmũingate through mbunge the National Assembly na Senate ũrĩa aragĩkirwo koguo nĩ tondũ wa kuga nginya matua macio na akahota nginya accuse honge imwe cia security ta national intelligence na iria ingĩ kuga hi nĩo magĩplantagwo nake no magũkorwo na kwĩna strained relationship na ngathĩ icio wake nĩ ronire nginya rũhonge rwa DCI rũkĩmwĩra kwĩ mweri 22 nĩ mu invite athia hote ku mateta macio auga gũthiĩ kuma register na kwandĩka statement no mateta maritũ mũno harĩ mũtongoria na namba igĩrĩ harĩ bũrũri makĩhappen hĩndĩ ĩyo koguo you understand kwĩna strained relationship na I highly doubt kala hihi thaa ici no akorwo akĩreceive any national intelligence kana any important information harĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Okay. Haya, reke tũrore ũyũ worotetwo atĩ no woe gĩtĩ kĩa deputy president mwerũ kithure kĩriki nĩ tũroka hau thutha wa ndagĩka oro ĩmwe no thaa ici ũguo ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Zenka nĩ app ya gũkombera mbeca na magũkombagĩra mbeca thimũ-inĩ yaku no ũkorwo we ũkĩamũkĩra nginyagia o ciringi 200 Zenka wega wao nĩ atĩ nĩ makũheaga kanya kega ga kũrĩha ngombo yaku makũheaga nginyagia thikũ 61 no haha ona nĩ handũ hega tondũ nĩwe wĩcagũragĩra nĩwe ugaga kana ũkwenda kuoya rũni ũrĩhe na thikũ 7 thikũ 14 kana mweri ũmwe ona ũngĩona mweri ũmwe ndũnaigana ũkeyongerera makũheaga nginyagia thikũ 61 na Zenka makũheaga thikũ nyingĩ ũguo nĩgetha woya mbia to kuoya mbia ũcoketie mendaga mbeca iria woya wambe wige kawĩra ona ndũkambe gũcokia ũcokie stoko ya kerĩ ona ũcokie stoko ya gatatũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkinya atĩ nĩ kũrĩha ngombo yaku he mũtĩ watiga mũgũnda ũrĩrĩaga maciaro gĩkĩ nĩkĩo mendaga na ĩno nĩyo ĩtagwo empowerment koguo nĩkĩo makũheaga nginyagia thikũ 61 nĩgetha ũrĩhĩrwo nĩ rwaku kahora ũndũ ũngĩ wa bata na Zenka nĩ atĩ angĩkorwo gwĩtagia ciringi 5,000 ũkwamũkĩra ciringi 5,000 kũrĩ andũ wĩtagia 5,000 no igagũkinyĩra ciringi 4,700 ma kĩndũ kana 800 ma kĩndũ ũgakora nĩ warengwo 200 ũkerwo atĩ anga hena transaction fee hena tũbeca anga twa maũndũ macio matikoragwo gũkũ wa Zenka wetia mbeca iria wetia gũtikoragwo na maruta na matinio maya metagwo upfront mbeca iria wetia nocio ũkoragwo ũkĩamũkĩra kĩũndũ gĩa bata mũno nĩ makorwo na top up na top up nĩ atĩ nĩ tuge wĩna ciringi 2,000 nĩcio woete rũni ũrarĩ ũrĩhe na wiki ĩmwe no wiki ĩmwe gĩthira ona handũ ha kũrĩha wona nĩ mbeca ũbatiĩ kuongererwo tondũ twaku tũtirĩ tũraikara wega top up nĩ kuga no ũcoke ona wĩna ngombo umere makuongerere mbeca oro ingĩ na nĩ megũkuongerera koguo ingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe app ĩno ya Zenka download harĩa ha promo code gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata mũno wĩkĩre kiugo kameme wekĩra kiugo kameme nĩ kuga he maũndũ maingĩ megũgĩkorwo marĩ ma ũguni kũrĩ we hena special treatment
ĩrĩa ĩraheo mũndũ wĩkĩte promo code kiugo kameme. Haya ke tũthiĩ kĩthure kĩndiki kũrĩ andũ maroiga ona akĩrotagwo atĩ no aingĩre wabici-inĩ ya deputy president atĩ he maũndũ mataringaine na mũtaratara mbere nĩ arabatiĩ kana nĩ abatiĩ gũkorwo atarĩ wabici-inĩ ya mũingĩ arakĩrĩ minister kana hihi no ndikĩũĩ minister wa interior nĩ aretĩtwo nĩ mbunge kiumia gĩthiru na ndanagĩthiĩ kuonania no korwo ndarenda gũgĩkorwo akĩingĩria mũtego-inĩ ta ũcio. Kũrĩ andũ maroiga kamĩtĩ ya IEBC nĩ kamĩtĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna itemi na nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthũrima mũndũ ũrĩa ũraingĩra wabici na deputy president thaa icio gũtũtikĩrĩ na IEBC. No speaker aratwĩrĩte atĩ Kindiki nĩ arĩkĩtie kũiyũkio nĩ IEBC ũkarigwo nĩ IEBC ĩrĩkũ no twende ũtũhe ndeto ĩyo ũtwĩre ũtũmũrĩkĩre ũtwĩre nĩ atĩa. Wa mbere reke njuge we are in a very unique hĩndĩ very unique tondũ ũrĩa ndaugĩte hĩndĩ wĩgĩtwara kona impeachment kuma 1963 ya mbere nĩrĩa ndaugire yarĩ 1989 kwĩ mweri 27 April ya mũndũ gwĩtwo Karanja kwĩ 1997 tukigeria mũndũ ũgwĩtwo Lekapado na 99 mũndũ ũgwĩtwo Saitoti. Hĩndĩ ĩyo twaciĩtaga vote of no confidence. Na thĩinĩ wa gatiba kerũ kau nĩ karĩ gatiba ka 1963 na gatiba kerũ ga 2010 nginya hĩndĩ ĩno nĩyo high level impeachment ĩkoretwo ĩrĩho. Kwala kona ingĩ mũno attempt nginya ya mũndũ gwĩtwo Linturi ona Anne Mobigro nĩ ageretio yake 2015 twanakona ya ma deputy governor na ma governor aingĩ ciga succeed kana ciga succeed. So in terms of presidency ya ma governor na ma deputy governor ĩkoretwo ĩrĩho. In terms of deputy president impeachment kana president ĩno nĩyo ya mbere. Koguo he maũndũ maingĩ mũno he interpretation nyingĩ mũno cirathiĩ na mbere. Na tondũ nĩ kaũndũ very unique yoka ni implementation ya article 145 na article 150 na nĩ ũma no uga atĩ he mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkinyũkio kwamũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kũ-replace mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua ũrĩa wamũrirwo nĩ president ũrĩa ũkwĩtwo Professor Kindiki Kithure. Wa mbere nĩ maaria hĩtũkio nĩ IEBC. That one is not in contention. Ti ũndũ wa debate. Tondũ ona speaker agĩthoma message kana ndũmĩrĩri kuma kwĩ president nĩaugire atĩrĩrĩ president nĩ arakuharanirie andũ magwĩtwo IEBC. Kĩrĩa tũngĩ debate nĩ atĩrĩrĩ IEBC marĩ na capacity gũ-perform role ĩyo. Itua rĩa igoti rĩa BBI nĩrĩatarĩirie composition ya IEBC. Itua rĩa presidential petition ya 2022 nĩ yatarĩirie role ya IEBC na composition. Harĩ second zatereke njĩre andũ composition ya IEBC. IEBC ĩkoragwo arĩ maita merĩ. Nĩ kĩndũ gĩtagwo secretariat na nĩ rĩ ma commissioner. Secretariat nĩ andũ akũrora day to day activities. Gatonye nĩwe mũnene wa watho kũu nĩ arabatara tũramu nĩ arabatara maratathi hihi kĩengei nĩwe procurement officer nĩ arabatara wabici yake kũrora kĩna nĩ kũrabatara kũnyuo cai kũu nĩ kũrabatara gũthambio. Tũu nĩtuo tũndũ tũrĩa twa day to day activities. ICT marĩ kuo nĩ marabatara kĩna na kĩna na secretariat ĩkarũgamĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo CEO Hussein Marjin ũrĩa wĩho CEO arĩho. Ũcio nĩ mũndũ wa kũrũgamĩrĩra day to day activities kana secretariat wĩra wao nĩ kũruta day to day activity nginya tũrani tũrĩa tũkoragwo nake. Tugacoka tugakorwo na commission ĩrĩa ĩkoragwo na andũ arĩa makoragwo marĩho commissioner kenda na wa commissioner aya rĩ nĩ agũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo policy. Wĩra wao nĩ gũthondeka policy na mathondeka policy rĩ magatigĩrĩra policy icio nĩ ciatuĩka implemented. Koguo wĩra wao nĩ kũrongoreria kana kũrũgamĩrĩra implementation ya kĩndũ gĩgwĩtwo policy na makahota ku-oversight kĩndũ gĩgwĩtwo the secretariat kũrũgamĩrĩra kĩrĩa secretariat ĩreka. No makomenya atĩ commissioner nĩo mena wĩigĩrĩrĩki wa gũ-perform role ĩrĩa nene na nĩkĩo rora by thaa ici gatonye tũtiotete gwĩka ithurano icigo cia mbunge andũ arĩa mahurũkĩte. Nginya gĩcigo kĩa mbunge kĩa ũyũ ũraheirwo wĩra wa cabinet secretary wa Elijah mũndũ gwĩtwo Opiyo Wandayi gĩtĩ kĩu kĩrĩ oho. To secretariat ndĩngĩhota kũrora gwĩka role nene kana ũndũ mũnene ta ũcio. Koguo ũndũ wa kũhota gũ verify nomination
ya deputy president designate kana deputy president nominee ni wira wagiro ni go perform ne commission na ma commissioner. Okay. For the last 2 years tutikoretwo na ma commissioner ana ni okuririka le meherirwo wabici atatu makirita ya marari mugwanja kugete kenda tondu nadiko kana recommendation ya nadiko agikole gutwika implementation nirongereire angi eri la ili ciari mari mugwanja atatu ni kurika marakoretwo marita ya magitongorio ni mundu gwitwo chair wao ana ni kurika the Cherela 4 ni makorirwo maigatwo umwagigera thiri tribunal ayake makiehera la hi teri makiurira bururi wa Kenya tondu wakiu no mwako menye atiriri whereas we agree na gutire na any dispute ona kana speaker wa National Assembly na ginya kuma kwi mwena wa President William Ruto ati no mwaka IBC ihuthike IBC diare la capacity na dire na capacity ya go perform lolo ya kuhitukia mundu wetu kidikithure tondu ni ukuririkana aria mehoti ma commissioner ni andu magwitwo secretariat koguo secretary magitongorio le CEO they are those big role kalro nene na ko no mahote giko kuhitukia deputy president no magiro ko hini marugameire ginya ithurano cia MCA agreed tondu agikoma tingikithia ithurano ri ginya kia MCA ora tutigekia MPA ri le kumanisha matire la capacity ya gwika agikoma tingikithia ithurano mahota ate gucoka ningi kuga ati mundu wa ingira wabici ya deputy president ati nio mamutheria so how hena igesha how hela igesha la ligesha gwiciria murino wa mutongoria wa bururi na makiri yake makuri huthira wona shira wambia tondu tukwaritie na shira petitions cire cirambia guthikiririo ona tutiwe leke deputy president aratetia hari kurutwo gwake twarikia rucio uthikiririo hila laitwa riume hi Wednesday Thursday ri twikire ru petition icio ciothe tolenyike muno ona omothe no ko ihenge bado irafairwo ukuma hindo ni tukumenya ni kiarate tumenye atiriri ginya guthuro gukwa uyu wathurirwo designate kidiki kithure kale gwafuatire watho kogwa IBC as palao agiko loire bo ginya ne kawira kau hero ria secretary itageruta larore loy trutirwo le bodo gwitwo ma commissioner haya tutivie hanini mitaboini ya Kameme FM no lirikana Safaricom no marade nabe na gukogwira miaka 24 years koretwo miaka 24 ya Safaricom gukoro magitugata guko bururi-ini ni hinda ria okogwiri munene kure gwa Safaricom customer ne modo wa bata muno kure gwa Safaricom muririkane thavari no ndingikoretwo ihotiga wene we customer onyitireire kambuni ya Safaricom ko Safaricom ona magiria na bena gukogwira ni marenda gucokeria guoko na makwire asanta bere ni mareketie andu maretwo Green Army aya ne andu megwikoro magiciara kundu gutiganite ni meguciara micii aria metagwo akuru na ciana cia ndigwa micii yothe nigetha makorwo mena cieko ciatha gwitwara uteithio ungikorwo gifataranika no meguka nduka-ini na mabiashara-ini uririkane Safaricom na biashara cia guko bururi-ini ni makoretwo me hamwe miaka mingi tondu biashara ni gikoragwo ikihuthira motungata ta ma lipa na M-Pesa motungata ta ma paybill na motungata ma till koguo ni marenda guka nginya biashara-ini nigetha ona we magucokerie ngatho meguka mena merchandise meguka na iheo na ukana nyamikwa no we wi customer ona we ni uragunika tondu ni uraheo discount ya gikiro ginyagia 25% ogigira duka-ini ya Safaricom no ugure thimu smartphone original thimu genuine omegure hena discount nene muno ya gikiro gia 25% uririkane by the way no uhuthire ginya boga points yaku ukorwo ukigura thimu koguo uthie wina bia cash kana wina boga points ugure thimu iri ukwenda na thimu ino umiamukire hena discount ya 25%. Mwareki wa wonjoria Ruhonge rwa kigina ni rucokereirie mutaratara mweru wa kunyihia garama ya ukui thiini wa honge cia thirikari. Mamwe ma maria ruhonge ruru rwendekithitie ni uhuthiri wa ngari itarahuthira maguta maingi mendekithia ta maria mari ma mwaka wa 2009 riria mutongoria wa bururi wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta ari minister wa kigina. Ruhonge ruru rwendekithitie kunyihia namba ya ngari iria maabitha anene a thirikari marahuthira na hindi ciothe marathie nja ya bururi makahuthagira motungata ma ndege ya kambuni ya Kenya Airways. Ministers na magavana marikoragwo na ngari igiri nao andiki akaru na atongoria a honge na kambuni cia thirikari makahuthagira ngari imwe.
oho kirathi kia ndege kiria maabitha a thirikari marikoragwo makihuthira no kirikoragwo gigitigana kuringana na kirathi kia abitha. Riu maitho ma a Kenya mari ruhonge-ini ruru rwa kigina kuona kana ni rukuhota kurutithia wira mendekithia maya amu uyu ni undu ukoretwo ukigerio mahinda kwa mahinda. Thirikari irarogota ciringi milioni 800 o muthenya thiini wa utungata wa marihi ma motungata matiganite kuhitukira mutambo wa e-Citizen. Horo uyu hithiritio ni mwandiki mukaru ministry ya ugitiri wa thiini ruhonge-ini rwa uthamia na motungata ma thirikari Julius Bitok akiuga nginyanagia na riu a Kenya no marihire motungata 19,250 kuhitukira mutambo ucio wa e-Citizen. Bitok ugite o muthenya a Kenya 300 nio makoretwo magitungatirwo kuhitukira mutambo uyu wa e-Citizen. Oho Bitok ni ahithuritie ati tharikiro iria irakoretwo mutambo-ini ucio ni irikitie kumurikwo na riu a Kenya matiagirwo ni gukorwo na hau o yothe riria marahuthira mutambo ucio. Mau nimo mari kiariki-ini kia wonjiri ihinda-ini riri ngikwendera wadanduku wonjiri-ini waku citagwo gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Haya, reke orege gulirikanio rioreka uthake muthako uyu ucagure box wahota gucagura box ina 10,000 wahota gucagura ina 20,000 wahota gucagura ina 50,000 no ucagure ginyagia ina 100,000 wahota gucagura ina ciringi 20 wahota gucagura itari. Koguo we cagura box iro reciria nio ni ithathatu na ni ikuyara hau nigetha uhote gucagura wahinya *496# dogo gicagura iri reciria nio haha utiri oro wa gwetera draw wacagura immediately nio gwikorwo kimenya kana ire wacagura nio ina mbeca *496# tugacokereria tuyuka kurekereria na ndeto ici cia magoti tugieterera uria gukahana muthenya wa rucio kiuria kiria hihi andu mangikorwo makiuria game plan ya deputy president ni riku tondu igoti rigioka rimuharaganie ni kuga nginya kanya ga kurugama 2027 kanya kau ni gathira he andu maroiga ni ta riski nene muno ire le risk nene na niukia akoretwo akiuga we ni mwana wa mau koguo hihi kuriza-ini ngionekire tari go confirm kana ko admit hari mahitia macio na akionania hi fighting capacity yake kirithi nogo akiuga ni mani ati article 75 ya gatiba sub clause 3 ni ugite ugituika impeached ndungihota gukorwo kirugama giti gia state officer na state officer ni defined under article 260 kana giti giothe gia public officer gukorwo wi mundu thiini wa thirikari koguo no urutire biashara ciaku kana hiyo ukorwo thiini wa biashara cia NGO. Koguo strategy ya munini wa mutongoria wa bururi nio igiti giki ni githiu na ni njwe hihi muiki no wage gukorwo hihi point yo ndirira maikira muno tondu yana kinya mundu o hindi atuika impeached andu akia wira ni marutwo urangirio na rwarutwo nduraririo mundu wothe hi aroleka akwehereire thiini wa thirikari nginya mbuke uyo ukorwo hihi ona wacoka kana igoti ria gucokia gukorwo hindi iritu muno he mundu uranjiraga ona igoti ringiuga muthuri na mutumia macoka na muthuri ndaramwenda no kwere hideritu muno to wa mbere ona materialanagiria to be a very strained relationship so igoti gikwira waririe ngania na utiende gikwira ati ndokira kiroko no mwaka ngwendithirie muthenya mwega koguo the relationship is strained politically rigari ogwo twakiugela kohoti riu no mwaka menye what is the end game ya mundu gwitwo deputy president ya mbere le kudire process ino ya magoti ni kurikana ginyo na majaji ni maraugite ati tutigwetikirio gutwarwo githiurura ati toika ikara kaundu gakarehwo ruriga yuciro rari wambie Tuesday ulo ikara wiki imwe tondu wa icio ndagwita preliminary option kala kwamba kuregana na maundu na kamwira twambirie cira so there's magoti is what we call a delayed tactics mahote gugucia cira uyu tondu cira uyu ni uramuhe kindu gikumuhe relevance na ni uramuhe politically kindu gigitwo momentum ni ramuhe kihinya na kiboyo tondu ruo kolita la publicity
tondu okorwo ta rucio gwakorwo ora discuss o mohoro-ini agakorwo ariho koguo no wende kiundu giki kidire olokorwo ta miaka 2 gikorwo kiri oho na kiona mutongoria wa bururi araugaga tugitware Supreme Court tukirekerie na ihenya tulake mutongoria wa bururi no wende kiundu giki mumirire ahote go strategize la kugeria uria andu makuriganirwo nikio thutha wa ta miaka 3 na nie munini wa mutongoria wa bururi akiura andu ni twohagira tutiriganage na kuga andu aya marenda kiundu giki rigane koguo ya mbere strategy le dire shiro ume high court uthie court of appeal we kore ola mweri 2025 December no turacemania akwario horo wa shiro ucio ikoro hitwari ola rirarutwo 2026 kana 2027 February koguo akorwo araririo no akorwo la hiyo la ngihota igoti riugereti kumweheria ria mbere thikiririe na ria mbere high court rithikire mieri ikiroka ila kale italo ikumanisha lia gukorwo olokora gukorwo akiaririo le gukorwo ari kihiko-ini gikia Kenya Kwanza for the next 5 months iyo ni strategy ya mbere ya kerelia tiriri tondu article 75 clause 3 ni arenda muno guthie kinya Supreme Court either high court court of appeal na Supreme Court lahi atalie igoti riri kauga ndaigatirwo uria kwagiriire lage ko igoti riri kauga ndaigatirwo uria kwagiriire la ndatwikire impeach uria kwagiriire ndagirirwo kuigatwo no akorwo la kanya kage ga kuhuranira giti o kiria kakienda hikire kia governor hikire kia MP hikire kia president kala hiona no akorwo ari munini wa mutongoria wa mundu ngurahurarira giti koguo ni kumanisha atiriri ndagukorwo ta situation ire koragwo na mundu gwitwo Sonko kana mundu gukoragwo na baba yo ati matingirugama giti we akorwo ni atwikire impeached na to ndatwikire impeached ria kwagireire ri igoti riri gakinya handu lerur yuge olokorwo atwikire impeached no ndwekirwo kihoto ri ni twakuhe kanya no rugame giti na hindo tugele Supreme Court rukumanisha lo akola chance ya ukarugama 2027 ile either position layo okay iyo lega ko eri hatari muno tukumanisha ru hindi yo no monane eri abaru ya mauga muhundu kwa mundu na bosi wake ule president William Ruto okay gaja hi cithire kala ciage gugithira koguo iyo leo opportunity ya rogoreria na in terms of wagite giki ugikaigwa mundu akiuga ni atigira ohoro ngai na magoti menyo nake li arora loro li arerire arumiriria ke maigithie thayo la kugigathi ure gugathie makoro mari ona thayo no manyitale koguo strategy legere delay this process ginya 2027 hari ekekuhiriria angihota olokorwo etigetie mieri eri kala mwaka omwe niguo go sustain relevance publicity na momentum ino na hi mwisho igoti rikahota gutwa ndaigatirwo wega la korwo la kanya ga gukahuranira giti kiria giothe angihota thiini wa bururi wa Kenya haya tareke gori kiria gikenjoke nyitenya kiria kina kiuria kiria kigirenda kuria deputy president auto president adia tamu igire tamu ino yake nera no itarwo agiukaru nera tarwo ne tamu ngima kana dakinyiti hinda ino tamu ukorwo itarwo ne tamu ngima tulio hau ndenda kuria kyo yatono ndiraigwa kwina ya itanya ria kuongerera ihinda ria atongoria ginya president hado hago ikora magitungata tamu ya miaka 5 hena ithuguda ati nigetha miaka ino yongererwo itweke miaka 7 ando ingine marauta mawoni tofauti na ne joya ando ingi hani hada mataranyita mbaru na ne toguka hau nigetha turore ndeto ino na uririkane mugate wa Kingsmill ne mugate mwega muno wa kwambiriria na guo rucine agiko ni ndio thiete nduka-ini kugira mugate tiga gwitio ro mugate etia mugate wa Kingsmill bread mbegu sio mbegu tu ila mbegu kutoka Siko mahindi makubwa ya kutia macho uonje utamu ya ukulima wako kwa nyanda za juu ni Siko nyanda za chini ni Siko katikati ni Siko mbegu ni moja ni Siko mbegu aina ya Tembo 73, Sungura 301, Duma 43, Pundamilia na Simba 61 kutoka Sidco ndio hakikisho kamili kwa mavuno na mapato tele. Mbegu hizi zote zinapatikana katika maduka ya Agrovet kote nchini. Anza na mbegu kutoka Sidco kwa mavuno bora. Kwa mapato sawa, anza na Sidco. Uhoro waku, we sawa, ndiramaanisha kimuhuko.
Nekomo ndukamake reke ngucanure. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke download Zenka app. Wiyandikithie apply roni ogwo tu arafu ri thutha wa ndagika nini teren ingira thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingira Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 47 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Aya, mitabini ya Kameme FM muririkane no ndiragwetha we ndereva ukoretwo ũtungata-inĩ wa Faras, we customer ukoretwo ũkĩhũthĩra Faras ũtwĩre ũtungata ũyũ ũkoretwo ũgĩgũtwara atĩ. Ũririkane Faras nĩ app, nĩ mũtambo wa gwĩtia taxi thimũ-inĩ yaku. Mũtambo ũyũ ũkaiyũkio na njĩra nene mũno nĩguo ũratherema na nĩguo ũkoretwo ũkĩhũthĩka mũno Nairobi, Mombasa na Ikuru, Kiambu nĩ marĩkĩtie kũingĩra. O kũrĩa wathiĩ na kũrĩa ũrathiĩ no ũkorwo ũkĩhũthĩra ũtungata ũyũ wa Faras. Na Faras yendeirwo maũndũ maingĩ, ũndũ ũmwe yendeirwo nĩ marĩhi mabacĩrĩre. Faras ĩna ũgitĩri mwega na mũgitĩri mũrũmu, na oho mũtambo ũyũ utigagirira ati we no wamukira ũtungata ũrĩa ũkwagĩrĩire, ũgagĩkinya harĩa ũrathiĩ wĩ mũndũ mũkenu. Angĩkorwo wĩ ndereva na customer nĩ njugire andũ atatũ nĩngũkorwo ngĩmetha nĩgetha o mũndũ ndĩmũnengererie ciringi 1,000 nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ndereva ũmwe na andũ erĩ customers nĩgetha ũnengerie mbeca cia gũgĩkorwo wĩ mũtambo-inĩ ũyũ wa Faras. Haya, reke tũrĩkie wakana ndeto ĩno eno ya kuongerera term. By the way, ndakondoria kana deputy president agĩtuĩka rĩu maũndũ make nĩ mathira nĩ ahagũrwo na no acoke atherio nĩ igoti baada ero ndahagũrĩtwo na kũrĩ no ndegũĩcoka gĩtĩ-inĩ hihi tondũ order cia kũhe cia kĩndĩkĩ kũhĩtithio nĩ ciakinyanĩra whatever. No in future no atarwo tamu ĩno yake nĩ ta tamu nginyanĩru ya deputy president kana mĩaka ĩrĩa agakorwo atungatĩte ta deputy president nĩ ĩgatarwo gĩkorwo nĩ mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ. Ĩyo ndĩrĩ na thĩna mũno, ndĩngĩtarwo ĩrĩ full term. Yoka nĩ gĩkorwo no ethe gĩtĩ kĩngĩ either rĩ deputy president kana ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa extension ya term limit. Harry President William Ruto before maũndũ maya marĩ ho ma Gen Z, hĩndĩ ĩyo twari ũhoro wa June na May. Ũhoro wake na gĩtĩ harĩ 2027 warĩ very clear. Nĩ ũkũririkana nĩ twambĩtie siasa cia kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo 2032 tondũ for him 2027 was guaranteed. Na gwoka nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo May na June na marakara ma andũ ma Kenya. Onake nĩ aracokire drawing board gwĩbanga 2027. Ũcio nĩ ũhoro wa mbere. Wa kerĩ yoka nĩ extension ya kĩndũ gĩgwĩtwo term limit. No mwaka tũcoke harĩ gatiba tũthiĩ article 55. Article 55 nĩyo yaragia ũhoro wa amendment ya gatiba. Na gatiba ĩkauga atĩ no ũnjenjie na ũkĩnjenjia no mũhaka he maũndũ marĩa ũkũrongereria. Na gacunjĩ ga gatatũ ka gĩcunjĩ kĩu kĩa 255 gĩkauga atĩrĩrĩ, ũkĩnjenjia he maũndũ wagĩrĩirwo kũũria Wanjikũ. Mambere marĩ devolution, makere marĩ territory ya Kenya, ndũngĩũka thaa ici ũkĩrĩ ũcokie mũhaka Uganda kana Tanzania ũtakũũria Wanjikũ. Territorial integrity na maũndũ ma presidential term. Nawe yathire nĩguo tũngĩgakorwo president wĩna kĩndũ ta thaa ici mũndũ gwĩtwo President William Ruto kũrĩ ũguo mbunge araenjoy kĩndũ gĩtagwo the super majority. Thaa ici no kire na cenjie tondũ gĩkorwo nĩ ahotire gũkinyithia impeachment na 282 na kĩrĩa nĩ 233 ena super majority. Ona Kindiki nonire othe marĩ kuo 236 nĩ mamũhĩtũkirie, koguo marĩ super 230 arĩ na mbunge atatũ.
na koguo kauga atiriri wathie ni article 256 kayo parliamentary initiative uri ugicenjia gatiba na article 257 popular initiative hindi atwari na cira wa BBI ni tugire ati no ucenjie structure o yothe ya gatiba ira tuga doctrinal basic structure no ucenjie no muhaka ukuruhania wa Wanjiku yoka ni maundu maria magwetetwo thiini wa gacunje ga gatatu ka gicunje kia 255 ya gatiba koguo aria mararehe legally ni ndauga ati no muhaka uhoro ugacoka ukinyire Wanjiku koguo bunge ndiri no hoti wa ku extend presidential term limit ona magigeria kuhuthira hinya tha ici tundu makina super majority no mahitukie uhoro watwaro magoti nginya Supreme Court no kareganwo naguo tundu tio mena hoti Wanjiku no wena athioerwo ta hindi ya BBI signature million imwe to county assembly na mwisho billion ereherwo Wanjiku aikie kura kana auge maoni make na politically of course he maundu maria billion no ya mundu gwitwo Chelgai wa kuria Nandi senator irenda ku achieve wa mbere iroka iri diversion tactics ya maundu maria marathie na mbere including impeachment ya Gachagua ya keri hihi president na ruhonge rwa Gachagua no mende kumenya popularity ya kiama na thirikari kana ona mangirehe maundu uria mangikorwo mahana ni atuga rimwe no ikagia kamuti umenye haria die erikeire ko ni die reikio kamuti ko le die reikio kamuti kumanisha by thaici public participation area maroire na national intelligence maoni maria moete ni mahotete kuola ko in future no mende kuongerera presidential term limit kana no ikorwo iri igithie kindu gigithie through ya gatatu loko hi senator lo arakigerio nake gwikirĩtĩra ritwa hindi no na matuko maya turaikara he andu ingi mo marahuthira strategy nyingi muno cia gwikirĩtĩra ritwa relevance na kindu twitaga publicity which are very important thĩinĩ wa siasa icio tuga nĩcio currency ya siasa kumenyeka na gukorwo wetunwa-ini twandu tutha icio lwakiora nginya nowe turakiaria koguo lo ikorwo riguo lake korwo hinya muone ku materialize ni onire 90% ni marareganire nayo through public participation thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya cikoretwo cigĩkwo citari cia gukinyaniria koguo no tweteire twone ikinya riria no public participation ni no ira ndĩrabandagwo nĩ thirikari irabandagwo nĩ thirikari koguo nĩ kuga thirikari ngiuga ndĩrĩ maũndũ-inĩ maya kana thirikari kĩwatho no nginya ĩkorwo ĩgĩbandi public participation no mũhaka ĩkorwo ĩgĩbandi through rũhonge rwa mbunge tondũ rũhonge rwa mbunge nĩ rũrahũthĩka mbunge nĩ maheagwo mbeca nyingĩ mũno tũgĩka voting ya allocation ya moko matatũ ma thirikari rwa judiciary rwa executive na rwa mbunge rwa mbunge rũheagwo mbeca nyingĩ kũrĩ rũhonge rwa thirikari rwa icirĩrĩro koguo nĩo me responsible no mbeca cia Kenya ouma haha wathi wekira betũrũ ciringi 15 irio kurengwo nĩ cio cirahũthĩka na public participation ya kũria kana mũmbunge kana governor anyongererwo term ni rona nao ni meritwo ni makuongererwo term reason being politically niguo mahote kuhitukia nyamu ino no ria ndauga ati nyamu yothe kurikana na article 255 clause 3 hari maundu macio kenda 10 gatiba yonire ati niguo gutigakorwo abuse ya dictatorship kana mundu wina mahinya muno no muhaka Wanjiku orio through article 257 ya public ya tuga popular initiative Ngai nĩ mwega atĩ kaũndũ kau nĩ gagĩkĩrirwo nĩgetha andũ makĩhĩtũkĩte tũrĩkie ndeto ici na kĩhiko gĩkĩ kĩerũ kĩa Raila Odinga na President William Ruto nĩ ndona ngathĩti ikiuga wĩharĩrie tene nĩ gũgũkorwo na atongoria erĩ nĩ makĩhutĩrĩirie nĩ gũgũkorwo na mũngano munene wa ODM na UDA tũgĩkinya mwaka wa 2027 andũ aya magakorwo me hamwe ona ngwatanĩro ĩno yao na hinya wao nĩ marageragia mũno kuonania kũrĩa mbunge tondũ ona ũngĩrora Gachagua ndanatitimũrwo nĩ andũ angĩ aratitimũrirwo mũno mbere kwanja nĩ andũ aruna a Raila Odinga nĩo marakĩrũmĩte nginya mawakiri na andũ a kũmũcirithia magĩteithanĩtie na aruna hakuhĩ a President William Ruto nginya gĩcũa-inĩ kĩa Mount Kenya no ningĩ ngaigua atĩ Raila nĩ maroiga nĩ ũndũ wa kũingatithia Gachagua makorwo magĩtinatinĩrio keki nene andũ amwe nĩ makoragwo makiuga atĩ Raila nĩ mũndũ ũkoragwo high maintenance kuri ndukona ka president ekirite
aroigaga Gachagua nĩ areka atia anga nĩ aramũtindĩka anga nĩ araiga anga ũhoro wa shares no Raila ona akwendera gweta kiugo shares nĩ ta aroiga ngaya ira kĩndũ kĩnene thirikari-inĩ ũrona kũrĩrĩkĩrĩra atia maũndũ maya andũ nĩ marambia kiugo ndionire nyũmba ĩmwe ya mohoro makiuga ira kũrarĩ na broad based mass kana mitha ya broad based na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya ndagwĩkagĩra ũthathaũri na gũthathaũrĩra mũingĩ gwĩ 2022 May kwarĩ kĩndũ mweri 17 twĩ haha mandi hĩndĩ ĩrĩa different candidate moyaga their running mate nĩ ndaugire gĩkũrĩ twĩiga handũ horu gwa kuga atĩ we are allowed tũgĩthaka ciaca cia second field kana mũndũ wa kerĩ na nĩwaririkana hĩndĩ ĩyo nĩyo Ruto na timu yake mokĩte gũtwĩra ona nĩ twathanire mũgĩkũyũ nĩ athanire mũno hambei mwehere ona hĩndĩ ya mwena ũmwe wanyu rĩ ndamũteithagia na ngĩkwĩra atĩ Ruto angĩkahota toto gakora na kĩndũ gĩtagwo the reunion of the Pentagon ĩrĩa yarĩ ho 2007 rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo broad based government nĩ recognition kana nĩ kũriũka gwa Pentagon to Musalia akĩrĩ hau mũndũ ũgwĩtwo Ruto akĩrĩ hau Raila arĩ hau ona arĩa matarĩ ho a Charity Ngilu rĩ ona hiahota gũgagĩthiĩ na arĩa nginya marĩ the young tax thĩinĩ wa ODM matongoretio nĩ a Njohola arĩa angĩ makĩrĩ o thirikari-inĩ ĩno koguo ũcio nĩ ũhoro wa mbere wake no mwaka ũmenye atĩrĩrĩ harĩ Ruto thaa ici arona Raila nĩwe ũmũteithĩtie mũno harĩ maũndũ merĩ one nĩwe ũramũteithirie hĩndĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z hihi gwakorwo atigĩtie arĩa tuga hanyeni na marigũ gũkorwo hihi gĩtĩ nĩ oranwo nakĩo tondũ ko nĩ gwekirwo mĩrũrũngano ĩngĩ ĩrĩ kana ĩtatũ kĩrĩa ĩngĩekire kũngĩahania ta kũrĩ gwa Bangladesh kũrĩa the international community makwĩra rĩu rĩ tondũ wa thayũ ambe wĩyeherie hanini koguo Raila nĩwe wokire gũteithĩrĩria meri ĩyo koguo nĩkĩo ũrona aramũkua ũguo wa kerĩ Raila nĩwe aramũteithirie harĩ kũingata mũnini wake wa mũtongoria wa bũrũri in numbers kĩmathabu na yoka nginya nĩ support nĩonire wakiri ũrĩa ũciragĩra Raila gwĩtwo James Aggrey Orengo nĩwe watongoretie gĩkosi kĩa National Assembly kũ-defend mũndũ ũgwĩtwo Tinde Omolo mũndũ ũgwĩtwo Zamzam women rep wa Mombatha nĩo marĩ kũrĩa ũguo on behalf of the National Assembly koguo in terms of numbers na arĩa maragĩtuĩkire nĩ marokire gũteithĩrĩria thirikari yake experts nĩo enao thaa ici warekeo mũgatũũria atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio kũrĩ guo Mombatha gatagatĩ ka Obasanjo na Ruto na Raila angĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩyo Raila erĩirwo gĩtĩ kĩa AUC no mũhaka tũciaca nĩ maũndũ merĩ compromise na interest angĩkorwo nĩ a compromise iria tige mĩrũrũngano nĩ agatwarwo kũrĩ go AIC no na akĩonanio interest ya AUC no mwaka onake akorwo in return erĩire mũndũ gwĩtwo President William Ruto oya gũkorwo nĩ kũmũ-support hĩndĩ ĩno 2025 na beyond 2026 ya tuga 2027 wa kerĩ thaa ici mũnini wa mũtongoria wa bũrũri aroneka nĩ ahanĩte kumanwo na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩcigo kĩa Mount Kenya koguo ararongoreria mathabu merũ ndĩakwĩra before May kana June onete 2027 is given kuma mĩrũrũngano na maũndũ marĩa mathiĩte magacagũrwo nĩ acokete drawing board na angĩkwĩra angĩkorwo nĩonire ũmwe no mũtige ũmwe wanyu na happy birthday to president former president Uhuru wa Kenyatta belated birthday angĩkorwo mũtige ũmwe wanyu ũrĩa ũtarĩ wanyu no mũmũtige na thaa icio andũ mamũtigĩte na marakara kũrĩa matigĩte Uhuru wa Kenyatta koguo thaa ici no mwaka agerie kũrongoreria mathabu merũ ma kĩndũ gĩgwĩtwo 27 na ngũrani gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo Rigathi na Raila harĩ demand whereas Rigathi no a demand akĩrongoreria hihi andũ thirikari-inĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga mũno nĩ arongoragĩrĩria akĩrora interest ciake koguo ende bata na andũ hĩndĩ kwona bata na andũ amabataraga hĩndĩ ĩrĩa arenda kũ-negotiate kĩndũ nako no mũige wega na power we ndarĩ bagĩri atĩ hĩndĩ na andũ ndĩrenda mawĩra ndĩrenda kĩbata we nĩ athiĩ ũmwehererie jamu agĩũka okorwo nĩ media mazaga akore jamu mũndũ gwĩtwo Isaac Hassan nĩ ũkuonire nĩ andĩkire ibuku la kiuga atĩ kĩrĩa marehanagia na Raila hĩndĩ arĩ chairman wa IEBC rĩ hĩndĩ kwarĩ thirikari ya mũngano rĩ Raila endaga wera Kibaki kĩndũ nake ũgakorwo ũkĩmwĩra hĩndĩ ĩyo koguo rĩu tũmaũndũ ta tũu twa power nĩ tuo tũmũkenagia na rĩu Rigathi na andũ ake a Gĩkũyũ hihi Ruto aya gũkorwo
kuona one ni muramuhundaga hostage na wakeri hihi tondu wa kuga 47% na kura iria muramurehagira ni murona ata muramu blackmail na thirikari na mundu taraira ndari maundu macio we magikorwo mena andu akererorie mundu ake gwitwo Peter Karuma ni araugirie ati bataithio ndio tutwarire mundu AUC kamwira athie Addis Ababa tugacemania ithuĩ twĩ ciana ciake atulengere wega kuriwe haya tugukinyia hau no yo ni point ya bata muno ngwĩciria nĩ ingĩenda tuthiage na mbere nĩgetha njigue woni ũcio atĩ ũtiganu wa Rigathi Gachagua nĩ atĩ aroiga andũ a Mount Kenya Raila we aikara wega inyuĩ kwendeni guko rĩu no ĩkorwo kũmũ maintain kwĩna raithi dikĩoĩ haya wakiri muthenya mwega thank you muno mũkola kiumia kĩega success kũrĩ andũ othe mareka kĩgeranio na nĩ thank you muno nĩ opportunity ngai wa moyo amũrathime asante sana asante ngĩũka nĩ ngũheana ciringi ici ndĩ nacio ngiri